Neikari aitura ria Bunda mwena wa Maragwa kaunti-ini ya Murang'a macemanitie mucini uyu mategwitikia giko kiria gikikite kuo. Ni thutha wa mundurume wa miaka 30 niwe Bernard Keiru kuraga mutumia wake na njira ya kumutemanga, na thutha ucio ciana ciao igiri cia imwana arikia kuraga aria angi onake areruta muoyo. Guka twahingura dirisha ni makire muno ni kuona ciana igiri cithinje na nyina wao na itho wao gacoka ageciuria giko kiu ni giko gitumakire. Giko gikite guku ni giko kiamakia muno, ndire ndona uguo maica-ini makwa mothe. Kurerikana ati Keiru uria urakoretwo akiruta wira wa mugunda ndaronanitie thina oro wothe ona kana kaiguika mari na ngucanio na mutumia wake. Ndiri muthenya umwe ndindaigua ena thina either na andu aria angi marutaga wira guku kana mutumia wake. Andu marekwa kwaya gukorwo atabanitie giko kiu mathaa-ini ma thaa 11 cia rucini. Tondu mau ni mathina megie micii, andu makageria kuiguithania, makageria kwaraniria niyo ndawa ya maundu mothe megie kihiko. Andu magatiga kuoya ikinya tari rioetwo mucii uyu. Miri andu a ciana riu itwaritwo mocarini ya General Kago mwena wa Thika. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Wanjiku.